Mũbango wa thirikari nene wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũhũrĩtwo njeki kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa thirikari ya kaunti kũneana maratathi ma mũgũnda ũrĩa nyũmba ici igwakwo kũrĩ rũhonge rwa waki wa nyũmba rwa National Housing Corporation. Kũringana na ngavana wa igũrũ nĩ marĩkĩtie kũhingia maũndũ marĩa mothe marabataranagia gũkũ agĩcokeria ngatho mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba 300 na iria rĩu ahoete kuongererwo nginyagia 600. Tucokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ararora Kirinyaga na ritho rĩa tha, na ũrĩa tũmũboete athiĩ agĩtuongagĩrĩra nyũmba ici. Kwĩna iria tũbeanĩte mũgũnda kũrĩa Mwea, na kwĩna mũgũnda ũngĩ tũbeanĩte Sagana, na ona aba nĩ tũrauga atĩ more than nyũmba icio irakwa 200 tũrenda ciongererwo ikinye ta 600 nĩ ũndũ no mathiĩ na mbere makĩongagĩrĩra. Waigũrũ augĩte mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩo megũkorwo makĩheo mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, kũrĩa ningĩ eranĩire atĩ arĩa mekũheo mweke wa mbere nyũmba-inĩ ici wona ciarĩkĩrĩra nĩ aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ. Priority ya nyũmba ici nĩ ũndũ nĩ ũrona tũrarutire civil servants housing scheme, kũrarĩ na andũ maraikaraga gũkũ, acio nĩmo tũgakorwo tũkĩambĩrĩria namo kũmaba priority ya nyũmba ici irakwa. Tũcoke tũthiĩ kwĩ healthcare. Kĩrũgũya gũkoragwo na mandagĩtarĩ na nurses matina nyũmba cia gũikara hakuhĩ, na rĩmwe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra night shift na day shift. Koguo priority ya kerĩ nĩ andũ arĩa maratũrutĩra mawĩra thibitarĩ-inĩ na thirikari-inĩ. Mũradi ũyũ nĩ ũgũteithia mũno mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ mawĩra mothe tũmerĩte contractor andĩke anake na airĩtu makuma gũkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya waki wa nyũmba Yusuf Chanzu nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkũ akiuga muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mũkenya nĩ agĩa handũ angĩikara. Tunataka wakati huu kila mtu, hata mama mboga, tunaweza tutengeneza mpango ili kila mtu awe na uwezo wa kununua nyumba. Na hii project si kazi ya kujenga peke yake, inasaidia tena kupatia vijana kibarua. Aikari a Kĩrũgũya nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga nĩ ĩkũnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa wonjoria mwena ũyũ. Rwakorwo nĩ indo cia kũrĩa thoko marĩgĩraga gũkũ, ithuĩ no ithuĩ tũkwĩrutĩra tũkage kũmarugĩra ũcũrũ gũkũ mone nginyagia kĩndũ mangĩrĩa. Ona thoko ĩno ya bau gũkũ kwĩragwo nĩ MCA witũ matwaratware na bau ketha nyũmba ithiĩ inyitanĩte gũkorwo na ũthaka mũiganu ketha thoko ĩyo nayo ĩkuhĩrĩrie thoko ĩrĩa ĩngĩ irio tũbote kũbũra biacara tũ gĩcigo-inĩ kĩmwe. Tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia raithi ĩkĩambĩrĩria mwena wa Kĩrũgũya, aikari nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene kuma kũrĩ mĩeke ya mawĩra, nyũmba cia raithi o ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa gĩkĩro kĩa wonjoria mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma estate ya Biafra, Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.